itiganite cia kwagĩrithia ũtungata wa ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa rũbaro wa Msambweni kaunti-inĩ ya Kwale ĩrĩa ĩtongoretio nĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakumisha. Tabarĩra ici nĩ hamwe na wadi ya gũkomonia atumia, gwa kũiga ndawa, macini cia rĩera hamwe na cia ũrigiti wa higo, ũndũ ũmwe na indo ingĩ cia gũteithĩrĩria atungati a ũgima wa mwĩrĩ a kũrutĩra matũũra-inĩ. Muoroto arĩ wa kũrora mũingĩ wa gũkũ wa Kwale mũrigo mũnene wa gũthiĩ thabarĩ ndaya cia gwetha ũrigiti. Nimekuja leo kuhakikisha ya kwamba hao wahudumu wa nyanjani wako hapa. Utongoria wa thirikari ya kaunti ya Nakuru nĩ ũrũgamĩte waki wa ibanda mĩhari-inĩ ya mũgũnda ĩrĩa ĩrĩ bara-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra nĩ kũrĩ na mũbango mwena ũcio na makĩria njĩra-inĩ cia kũhũthĩrwo nĩ mũingĩ. Ũndũ ũyũ ũrahanĩka gũkũ thirikari ya kaunti ya Nairobi ĩnyitĩtie mũkwa wao nĩguo gũtigĩrĩra atĩ andũ arĩa mendagĩria indo barabara-inĩ mwena wa CBD nĩ mehera kaimana. Hatutakubali vitu zikuja kuwekwa kwa barabara huku nje, zinamalizia vijana wetu kazi, wamama wetu kazi na wafanyabiashara wetu kazi. Muthenya wa Saturday rũcinĩ thirikari ya kaunti ya Nakuru nĩguo marũgamĩte mĩhang'o ĩno kũrĩa endia aya arĩa mendagĩria ibanda-inĩ ici matetetie ũrũgamĩrĩri wa ofici kuona atĩ matiamenyithĩtio gatũmi. Ability to walk between one street to the next, and this is totally unacceptable. We cannot have people constructing on walkways. Endia aya nĩ marũrũnganĩte barabara-inĩ nene ya Burugicua kũrĩa makũgeragia ũrĩa mangĩhota nĩguo kũhũthĩra indo iria makĩte nacio. Ũkĩrĩ ũguo, mwandĩki wa thirikari ya kaunti ya Nakuru Samuel Mwaura nĩ ahete mũkana kũrĩ arĩa othe megwatĩire mĩgũnda mũgarũ na watho, akiuga atĩ matikwĩrorera mĩgũnda ya mũingĩ ĩgĩtahwo. There are some group of people are trying to build kiosks, and the community, the business community, that is the market people, are up in arms because they are saying they cannot allow kiosks to be built outside. We want to say that for us the peace is important. We want to keep peace first, but anybody who want to do any form of development must seek development approval from the county government. Na ikuwe onyo kabisa, ikuwe onyo, sio hizi hata pengine mahali popote wataweka tutazipata huko na tutazitoa. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV kuma mũhuro wa kaunti ya Nakuru, njĩtagwo Wambui wa Maina.